ucio ringi ni kahinda kega kwanjiriria service itu ya Gikuyu ya muthenya wa umuthi Sunday ya keri mweri-ini uyu wa iri na uigue wi haria hagiriire. Turn to your neighbor, geukira ucio murigainie nake umugeithie umwire karibu katika nyumba ya Bwana. Wengine hawasalimiani, ange matirageithania. Karibisha huyo mtu mwingine katika nyumba ya Bwana. Asante, asante. Aya, rwimbo ritu rwa kwambiriria githomo gitu kia muthenya wa umuthi ni utheri wa karima-ini, tugitongorio ni praise and worship. Tosha rwimbo ru ni rwimbo rwina hinya muno tutikwireiro na mwathani witu ni atwikite wega no ri othiite egiti-ini kia unene kia Ngai muramenya turainira Ngai witu rwimbo ru rwikirwo wega na toine ta turainira Ngai ti mundu na ti elders na ti ithui toinire Ngai witu utheri wa karima-ini ni uratutongoria it is to go
na tuine twihokete Ngai.